He cast aside the Constitution and the rule of law. The law enforcement agencies, more specifically the National Police Service, have blatantly ignored court orders. We have seen arbitrary arrests, detentions, and arraignment in court on trumped-up charges. Mbica cia maabitha a borithi arĩa mahũthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩciakorirwo igĩtamba nenda-inĩ na nginyagia mũthĩ ũyũ honge iria ciagĩrĩire citigana kũmatacũkĩria makinya. Karũa akĩhinyĩrĩria no nginya kĩhoto kĩhanĩke akĩhĩta gũthitanga thirikari kũrĩ honge cia kĩmabũrũri. We are waiting for officers who are known, whose faces were widely circulated in the media. Some even their false numbers were circulated. We will not hesitate to call out these violations on the continental stage and on the international stage, especially in the light of the increased, or rather, of the state having reverted to its default status. When will they be brought to account? Ciĩgiĩ harĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrũgamĩire, Karũa gũakinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere gũtetera mũingĩ arĩ kĩama-inĩ kĩa NARC Kenya, gũtekũmakania kana mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩekũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno kana ndekũnyita, rĩrĩ kĩama kĩa NARC Kenya kĩrĩga kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno. Whether or not our brother Raila goes to the AU, and we wish him well, that he gets the job, the position doesn't change. He remains here, we still remain a voice. He goes, we still play our role. So our being in the opposition is not predicated on the presence or absence of our brother. Mũthenya wa ira Odinga nĩaranĩrĩire gwĩthamba moko ũteti kwa ihinda rĩrĩ nĩguo ekĩrĩre kambĩini ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa AUC. I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa bunge la wananchi nĩgĩthitangĩte thirikari ya Kenya igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro kumana na ikuũ, nguraro, ũnyitani mĩgwate na ũthũkangia wa indo ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, makiuga thirikari nĩyo yacũngĩrĩirie maya mothe, makĩaria thutha wa kũneana maratathi ma thitango ici kũrĩ wabici ya mũnene wa watho. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩhĩtĩte gũthingatithia ũkinyanĩria wa ihoto cia Akenya othe arĩa moragirwo na kũgurario ũru nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu marenda igoti rĩrĩ rĩnyite kana rĩkinyirie mũtongoria wa bũrũri, mũnini wake, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa warĩ mũnene wa borithi na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi. Responsibility for the crimes that we have alleged that the state committed. Number one is His Excellency William Samoei Ruto, who is the President of Kenya. We want him indicted for command responsibility. Number two is the Honorable Rigathi Gachagua, who is the Deputy President. We equally want him indicted for command responsibility for the crimes that were perpetrated. Number three is the former Inspector General of Police. Number four is Adamson Bungei. Number five is Kithure Kindiki. And then the Republic of Kenya takes the final responsibility. We want them to be criminally held liable for the crimes that they perpetrated, and we are requesting the court to order the criminal justice system within the Republic of Kenya to subject these people to criminal trial and to subject them to a jail term not exceeding 50 years. Because these crimes were massacre. They were crimes against humanity. Those people who died after post-election violence have never found justice till to date. 2013 the same way. 2017 the same way. 2023 the same way. It is a high time we end it. It is a high time we end it. Generations of this nation, our forefathers
Akina Jaramogi, they fought for this country. Akina Raila brought us the constitution. It is our time to fight for the third liberation of this nation. Na riu governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ni tugukorwo tukiamukira riboti yo wona twacokereria kwa ihinda riri. Reke tukorwo tugikiria oro hanini ndugathenge mitambo-ini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. And it's a lovely finish. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Negatho ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithui. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ni okiriire bunge ya bururi ni gucerehura kigina kiria kirathie kirabatie gukorwo gigitumwo kuri thirikari cia matura kuma ciringi bilioni 400 nginyagia ciringi bilioni 380. Mateta ma Kahiga mokite riri thirikari cia county itamukirite kigina kwa ihinda ria mieri 2 riu na aruti wira a county matiamukirite mishara ya mweri wa mugwanja na mweri uyu wa kanana na ngikuma o mweri wa gatandatu wahu wa ngugi niwe wina ndeto ino makiria. Motungata thirikari-inĩ cia kaunti nĩ matebebetio nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti kuma kũrĩ thirikari nene mĩeri ĩrĩ thutha wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 kwambĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie thirikari ici kũremwo kũrĩha aruti wĩra ao mĩcara. Riboti ikiumbũka kũrĩ na aruti wĩra thirikari-inĩ ici matamũkĩrĩte mĩcara ya mĩeri 3 iria igeretie igĩtigwo na mathirĩ ma mĩcara ya mĩeri 2 kũrĩ aruti ao a wĩra. Kũrũmĩrĩra wagagu ũyũ, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga nĩ okĩrĩire bunge ya bũrũri nĩ gwĩtĩkĩra kũrenga kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtũmwo thirikari-inĩ cia kaunti mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Akiuga watho ũrĩa wĩtĩkagĩria thirikari nene gũtũmĩra kaunti mbeca ũrendekithirie ikorwo ikiamũkĩra ciringi bilioni 380 handũ ha bilioni 400 iria ciahĩtũkĩtio nĩ bunge ya Senate. Unfortunately turonire gatheti-inĩ atĩ rĩu ningĩ bunge nĩra reduce iroka 380 na bilioni 380 na example ĩmwe ya Nyeri nĩ kuga Nyeri rĩu ĩkũlose milioni 300. Bilioni 300 nĩ mũcara wa mweri ũmwe wa aruti a wĩra Nyeri. Na koguo rĩrĩa mbeca iratinio irĩ cia counties no ũndũ ũmwe na gũkorwo tũkĩgeria kũraga ugatuzi. Kahiga oigĩte kũgwa kwa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 gũtibatiĩ kũhũthĩrwo kũherithia thirikari cia matũra, kuona gũtirĩ mĩhang'o ya thirikari nene ĩrũgamĩte, kuona mbeca iria ibatiĩ gũtũmwo kaunti-inĩ ũbataraga gũkorwo arĩ ũndũ wa kerĩ thutha wa thirikari kũrĩha mathirĩ mayo. Na twaikia maitho mũno nĩtũheanĩte a lot of lip service harĩ devolution no tũtireka na actions, tondũ kũringana na watho wa Kenya mbeca iria ciothe cirogotetwo bũrũri ũyũ ciagĩrĩire igaywo na njĩra ĩno. Wa mbere mathirĩ meherio,
Undu wa keri mbeca cia county cieherio icio ingi ciatigara thirikari nene ike budget nayo. Nĩ ũrĩtie thirikari nene kwaga kũingĩrĩra mawĩra marĩa gatiba ithukĩire thirikari cia county, akĩheana mũhiano wa wandĩkani wa maabitha a ngirigaca matũũra-inĩ. Marenda gũthondeka nĩ tondũ finance bill nĩ ĩragũire maingĩrie kaũndũ kau ga kuuga atĩ mangĩenda nginya kũ-punish counties, which mbeca iria irehagwo counties itikoragwo irĩ cia governor, nĩ cia wananchi, na no twende kũgweta atĩ mbeca icio nĩ ciagĩrĩire kũrekererio ikinyĩre mwananchi. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika makaya ma aikaria Gũthũrũ Kandara arĩa mariganĩtie na kĩganda kĩa Pasi Oils and Orchards Limited kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gũthaganirio mũcemanio wa hi na hi gatagatĩ ka arĩmi ene makaya. Kambuni ĩno rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA hamwe na wathani wa matũũra na twaria wa Mbũi wa Mwangi ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno aratarĩria. Rũhonge rwa NEMA rugĩte nĩ rũkũheana maumĩrĩra ma ũthuthuria wao thutha wa thikũ 60. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩkĩo aikaria gĩcagi kĩa Gũthũrũ Kandara marũrũnganire magĩteta nĩ kĩganda gĩa kũhiha makorobia gĩa Pasi Oil and Orchards Limited kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonereria gĩko mĩgũnda-inĩ yao. Kũrũmĩrĩra mateta maya gĩikaro kĩa hinahi nĩ gĩtabanĩtio gatagatĩ ka anyiti itemi gũkũ Kandara kwanjia o rũhonge rwa NEMA Murang'a, mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna, arĩmi o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA Sara Waruo Mũrĩithi augĩte nĩ megwĩka ũthuthuria ũrĩa maumĩrĩra mao makaheana riboti thutha wa thikũ 60. Rũrũ ĩrĩa nene mũno ya NEMA nĩ kũ-ensure atĩ gũtirĩ pollution ĩrathiĩ na mbere. Arĩmi nĩ maugĩte pollution yekĩkire na nĩ tũkũ-assess nĩgetha kũhakikisha kana nĩ gwathire ũguo na tũthiĩ na mbere ta NEMA gwĩka monitoring o ũrĩa twĩkaga kũ-advise kĩganda kũrĩa tũngĩona ta kũrĩ na any pollution ĩrathiĩ na mbere tũkamera ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka na kũruta wĩra thĩinĩ wa mazingira matheru. Kambuni ĩno nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ makoretwo magĩte gĩko mĩgũnda-inĩ ya aikari, gũthingithia nyũmba nginya igatũka, macini cia kĩganda gĩkĩ kũnegenera aikari na kũrekereria kĩhera kĩũru. Makiuga ũthuthuria wekwo nĩ ataaramu a NEMA mena ũma nĩ ũkũmohora thitango ici. Haha makiuga ona makoretwo magĩteithĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ na njĩra ngũrani arĩ hamwe na kũmahe mawĩra. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunafanya ni kujaribu kuleta vijana wa huku waje wafanye kazi. Na one thing that is also very important to us is kuongeza ujuzi wa wale vijana ambao wako hapa wajue haswa mashini zetu zinafanya kazi kivipi, ndio mwishowe hata wao wenyewe wanaweza kuja waanzishe kiwanda kama hiki ama wakuwe wasimamizi wa kiwanda kama hiki. Mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna augĩte nĩ megũkinyanĩria ũiguano wa mĩena yerĩ nĩguo hatikagĩe ũkũrĩra. Ithuothe nĩ tũranindi factory ĩno gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũreheire mawĩra mega na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciana citũ na no ĩratũgũrĩra matunda maitũ. On top of that, arĩmi aitũ nao tũmathikĩrĩrie gĩtũmi nao nĩ tondũ tũtingĩikara na health njũru kana tuikare nyumba gũtuĩka nĩ iramomorwo nĩ kĩganda. Tuzungumze na tufanye kazi pamoja. Wakulima wanahitaji factory inahitaji wakulima. So yote nafikiri hakikisho letu ni kwamba ofisi yetu itamediate na ita make sure mambo yamezungumziwa na tumeafikiana. Twaiguithania within 60 days nĩtũgũkorwo twagĩanja na nĩguo arĩmi mateithĩke na kambuni ithiĩ na mbere na gũthondeka biacara. Daniel Karugi ũrĩa ũrũgamĩrĩire arĩmi a gũkũ Gũthũrũ augĩte nĩ marehoka ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na kĩhonia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera wa Mbũi wa Mwangi. Na kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kuo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, President William Ruto akionekana kuruguria weru tafarira anaruguria hau kabere arĩ munini wa president na ingĩ ciacio iria ciarugũrĩtio nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta
Riu thirikari kugerera mwaria wayo Isaac Mwaura ni yumiritie gutetera president na kuringana na thirikari kuruguria tabarira ici ikerekaria keri ni kionereria thirikari ni rarumanirira nacio kibesha taria mwandiki witũ wa Mbui wa Njuguna aratariria. Has been launched by the President William Ruto twice. Mbica ici cia Kenya makigeria guthathaura tabarira cia thirikari ya Kenya Kwanza iria itari cia kinyanira ni ndereti ironeka kuyukio na ũritũ ni ya Kenya nenda-inĩ cia kinyanĩria ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thirikari icoke baranginyo gutariria ikinya gwa ikinya gĩtũmi kĩa harĩa tabarira icio ikinyĩte miaka-inĩ ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza. Tunaona watu wengine wanaleta uongo, sijui hii ilitendeka. Hilo ni jambo ambalo tunataka kusema vizuri sasa leo hivi. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiheana ithabu rĩa tabarira ici arauga ni harĩ ngũrani ya kuruguria kwambĩrĩria na gũthũrima, akiuga hatirĩ handũ thirikari etete ikinya amu tabarira cia thirikari ni ndiganĩro ya thirikari gwa thirikari. Mimi nilikuwa hapa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Sasa nimerudi hapa tena na nitaweka tena mpango ingine ya hii Water Stadium Makueni County ambayo ilikuwa na 1500 capacity stadiums. Sijui kama tunaelewana. So what is the need of having a project that is not complete and yet it cannot serve the purpose? So when you have it relaunched, when you re-engineer it again, when you redraw the plans, there could be headwinds in anything that we do in life. So I think it is very noble. Ciũria iria Akenya makoretwo makiuria ni kana tabarira iria ciarĩ manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza ikiyukia thirikari ciothe hamwe no ciorotwo na bajeti yacio itarĩrio. Mwaura akiuga gũtirĩ mbeca ciogometio ona kana ikaungumio. Kwa hivyo wale ambao pengine wanazunguka huku wakisema mradi ukianzishwa unaanza, haujaendelea, ndo mwanzo. Ni kusema kwamba tayari mikakati ipo, ni kama kugurumisha gari. So as you can see here, this is our main gate. This is the main gate. We have our contractors here. The contractors are building. Those are our aquaculture researchers over there preparing to do some research on fingerlings from Lake Victoria. That is our Nile Perch. That's our Nile Perch lab. Mwaura arauga imwe cia tabarira ici itiagathĩkĩirwo kĩgĩna kĩiganu na nĩkĩo imwe ciacio ciarũgamire agitetera President Ruto na kuga ciĩranĩro ciake kũringana na kĩoneki kĩa bottom up irio muoyo. Ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja, tawala ndizo tofauti, lakini wale ambao wanaofaidi ni Wakenya wenzetu. Kujeni tusukume barabara ya Mau Mau, kujeni tusukume mambo ya chai, kujeni tusukume mambo ya kahawa. Come we work. Tuachane na mambo ya siasa. Kuringana na thirikari, tabarira 8,000 nicio ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya kana ya President Uhuru Kenyatta na itirĩ ciarĩkĩrĩra. Mwaura akiuga thirikari ya President Ruto tiugo ciĩretha na tabarira ici ĩndĩ nĩ kũhingia wendi wa Kenya. Hamwe noguo Mwaura nĩorĩtie Akenya kuhe thirikari mweke wa kũruta wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire, agĩtarĩria President ni harĩirie kuhingia na gukinyanĩria maũndũ marĩa mũingĩ ũratetia. Hii mambo ya kila wakati jambo lolote ni pingamizi ni namna gani? Jameni, hata kama ni wewe utafanya kazi namna gani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na riboti ya Wambui wa Njuguna nĩyo ĩgũtũhingira mohoro maitũ. Na ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtawari witũ na njĩra ya Shiko Manyambura wa Mũca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.